Orere a Kenya mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Thika Injinia Wainaina wa Njango nĩokĩrĩire ateti amwe a mwena wa Kenya Kwanza arĩa makoretwo makinyita itemi harĩ ũrehi wa indo cia magendo gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ akiuga atĩ ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria kũhingwo kwa iganda imwe. Nĩongereire na akauga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki harĩ indo iria cirauma nja wa bũrũri, gũkũ akiuga atĩ kũngĩaga gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki, ahũri a biacara gũkũ bũrũri-inĩ maya gwĩkora handũ haceke. Nĩathiĩte na mbere na akoria thirikari ĩkorwo ĩkĩgũithia magoti ma biacara gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũthondeki wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mimi ningetaka kuambia serikali wakae chini wajue ni jinsi gani wanaweza leta gharama ya mafuta ama kama hiyo bei ya mafuta ya kula ikuje chini, lakini kuna methods mingi sana za kutengeneza hiyo gharama ikuje chini. Mojawapo ni kuangalia vile matumizi what is the input cost ya hayo mafuta, tujue kama ni VAT tutaondoa pale ili bei ya mafuta iende chini, kwa sababu nafasi za kazi ni ngumu sana kutengeneza na huwezi kuharibu zile zimetengenezwa ili utengeneze zingine, haiwezekani. Wakati umegusa mafuta kutoka nje unatengeneza ama unauda kazi uko nje, lakini hizi kazi tunataka hapa Kenya. Kwa nini tuitishe sukari kutoka nje ili hali hapa tuko na agriculture nzuri sana hapa nchini, tuko na udogo mzuri sana hapa nchini. Ngĩribotera Njata TV kuma Thika, gũkũ nĩ